Ateng'eri nĩ amwe a athaki arĩa mamũkagĩra marĩhi manene na maita mengi makoragwo makĩinũkia mamirioni ma mbeca marĩkia kũvotana mavenya ma nja ya bũrũri. Maũndũ ti ngũrani kũrĩ mũteng'eri njorua thĩinĩ wa thĩ wa mavenya ma kilomita 12 Morris Mũnene ũrĩa wecindĩire ngogeo mũciĩ wa Cape Town bũrũri wa Afrika ya mũvuro mwaka wa 2017. Mũnene arauga wanathengia gũkora nĩ akorete akĩgeria kũigithia mbeca iria amũkagĩra macindano-inĩ macio kũrĩ na kavinda amũkĩre ciringi milioni 7 no avuva ya gwĩka mathabu make akiona atũmĩre ciringi milioni 3 na njĩra ya gwĩkenia na maũndũ matangĩmũguna. Ivenya nĩ ndĩrĩwaga tũno ithira ũkathi wa cinda ivenya wĩna appearance wĩna bonus na wĩna prize money so ũkethera no ũranyita even 8 million 10 million Mbati nitwene mu invest ni mugurungari ya mazoezi nkatuma tuge mundu ni anginya ka mess kwenge tondu kwena wakati na nyithire 7 million na kinaroria after kuinyitha ni mwe na thondeka na thondeka ngithie mathauri makwa ngithira ni natumire 3 million na eso ni kumana ciĩko ici cia ateng'eri gũkora magĩtũmĩra ũrĩa gũtabate marĩhi marĩa makoragwo makĩamũkĩra gũtũmĩte vengi ya Standard Chartered ĩrĩa ĩtavanagia mavenya ma gũtua ng'ongo ma Standard Chartered Marathon kwambĩrĩria mathomo ma mwanya kũrĩ ateng'eri nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maragunĩka na marĩhi macio. Mambĩrĩrie biashara kana macige vandu nĩguo rĩrĩa makaritaya kuma mavenya makorwo nĩ mekũvota gwĩkara mwega mategũtinda meterere kũvoya mbia kwĩ thirikari kana family yao tondu mbeca macindaga nĩ mbeca nyingĩ. They basically use the money for raha and partying and etc, and yet so they realize, oh my god, 1 million bob from a race and I didn't use the money. So for us it's been just giving them that science or that methodology of how to start a business. Mathomo maya marĩa matavanĩrĩtwe thĩinĩ wa cukuru wa Kigali kaunti ya Embu kũringana na ateng'eri aya nĩ mekũvota kũmateithia kũigithia na kugunĩka kumana na thigino yao kivarori. Tumekuwa tuna wanacha wanakimbia ng'ambo wanapata pesa, lakini kwa sababu ya kukosa ile knowledge ya investment na jinsi ya kufanya business, hizo pesa enda njia kupotea, zimewafanya pia saa zingine kukosa ile discipline kidogo, wanajingisa kwa ulevi kwa sababu hii pesa wamepata kwa wingi hawajui jinsi ya kuifanya. Twena elite meve tu na korasa maranjirerie na ruone masema na kimbato ndo tukianjiri tutiona kama ndo mama wako kuthomithwa. Tunafurahia kwa sababu ya Standard Chartered vile wamechukulia hatua haswa kwa wakimbiaji kujaribu kuelekeza ili hata tunapokimbia na kupata fedha pia tuwe pia na maarifa na utaalamu ya jinsi vile tunavyotumia pesa ambayo tunapata. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter Mungai.